Minista ugiteri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen kuregana na riboti cia kugate thirikari nĩ irakorana ate mbirarũ cia Jubaland kuma bũrũri-inĩ wa Somalia nĩ cingĩrĩte nginyanagia kaunti-inĩ ya Mandera, no akauga thirikari nĩ yambĩkĩte ũthuthuria kũmenya kana hena ũma wa riboti ĩno. We cannot confirm now whether there were forces of where, who they are. It's only until you do proper security analysis and investigations that you get to know, is it forces, is it civilians and so forth. MCA za kaunti ya Nairobi gũcemania na President William Ruto thigirainĩ wa Iregi thutha wa gũteanĩria rĩendekithia rĩa kũhagũra Governor Johnson Sakaja, gũkũ nao ambunge a kĩama kĩa ODM makĩũria Sakaja kũrutithania wĩra na MCAs. Mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 38 kuma itũũra-inĩ rĩa Budalangi, Njiro kaunti-inĩ ya Nairobi gũikio ngono thutha wa kũraga mũtumia wake na njĩra ya kũmũtheca na kahiũ kumana na ngucanio ya kimũciĩ. Jana mwendo wa saa 11 hivi ndio walianza vurugu, ni bibi na bwana. Kama watu wa plot tukaenda tukawasikizanisha, wakasema wamekubaliana, wamesikizana. Mwendo wa saa 1 hivi sasa ndio tulisikia nduru imezidi. Penye tulisikia nduru imezidi, kwenda kuchungulia mzee akasema mwenye atajaribu kukaribia hapa atamuua na ataacha amechoma ploti mzima. You must register with SHA. Usiende kwa hospitali ya governor useme ati waziri na rais wamesema ni free na hujaregister na SHA. Na Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale gũtetera mũbango wa ũrigitani wa SHA, akiuga mogarũrũku marĩa marathiĩ na mbere ũheani-inĩ wa motungata maya matanyĩtwo kũhukia kaimana ungumania na kũguna Wanjikũ. Jitagwo Gathoni wa Ng'ang'ana twina Nyambura wa Musha mutwathiriri na njira ya ciko. Tukiambĩrĩria mohoro maitũ hwainĩ ũyũ, Minista wa ũgiteri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ areganĩte na riboti cia kuga atĩ thirikari nĩ irakũrana atĩ mbirarũ cia Jubaland kuma bũrũri-inĩ wa Somalia nĩ cingĩrĩte nginyanagia kaunti-inĩ ya Mandera. Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩa ũgiteri kaunti-inĩ ya Busia, Murkomen gũkĩrĩ ũguo nĩ ugĩte thirikari nĩ yambĩkĩte ũthuthuria kana hena ũma riboti-inĩ ici. Ihinda-inĩ rĩu ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga nĩ orĩtie President William Ruto ambĩke mĩhang'o ya gũcokia mbirarũ ici Somalia, akiuga o gũkorwo kaunti-inĩ ya Mandera nĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ na nĩ ũndũ ũragithia kĩene gatiba ya bũrũri. Mwandĩki witũ Mũmbi wa Chege nĩ ũratambũrũkia riboti ĩno. Cia mbirarũ cia Jubaland kwĩhanda kaunti-inĩ ya Mandera igithie na mbere kũrurumũra mateta kuma kũrĩ mũingĩ na atongoria amwe. Rĩu thirikari kũgerera Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ yarĩtie. Murkomen akĩregana na riboti cia mbirarũ ici gũkorwo kaunti-inĩ ya Mandera. We have a good working relationship with Somalia as a country, and so when there is those challenges, there's citizens who feel endangered run from the neighboring country run to Kenya. But we cannot confirm now whether there were forces of where, who they are. It's only until you do proper security analysis and investigations that you get to know, is it forces, is it civilians and so forth. Aricera-inĩ rĩa kĩwĩra kaunti-inĩ ya Busia, Murkomen gũkĩrĩ ũguo nĩ ugĩte honge cia ũgitĩri nĩ ciambĩrĩirie ũthuthuria nĩguo ũma wa ndeto ĩno ũkũrĩkane na kũngĩkinya kwĩna arĩa maingĩrĩte Mandera kumana na ngahĩha bũrũri-inĩ ũrigainie wa Somalia, thirikari ĩkũmatangĩkĩra kũringana na mawatho ma kĩbũrũri. Hakuna policy ya Kenya ya kusema tutakuwa na askari ya Somalia ama whether regional ama ni national ambayo itafanyia mambo ya vita upande wa Kenya. Kama kuna watu wa kutoka Somalia ambao wako katika upande wa Kenya, si kwa mwaliko wa taifa la Kenya, ni kwa sababu pengine wanatoroka sababu zao za kivita, na investigations ya security itahakikisha kwamba wote wanakuwa accounted for na wanasaidiwa kurudi
salama kwa sehemu ambazo wanatoka. Onda gutuika Murkomen nieranire ugitiri wa aikari ya kaunti ya Mandera. Gavana wa kaunti ino nieriga gwikia mateta ma mogwati maria magiumana na mbirarua ya gukorwo kaunti ya Mandera. Mwingi mwena uyu onaguo ugitariria wagagu uria menaguo. Wakati wanatokezea inaleta pia changamoto kwa wananchi, lakini hiyo yote inatekelezwa kwa njia ambayo inafaa. Amwe ya atongoria kuma mwena wa mung'ethaniro matongoretio ni uria wari munini wa president Rigathi Gachagua ni makoretwo muharini wa mbere gukirira thirikari ndeto-ini ino. Murkomen akimenereria uteti utari na kihariro uria uraigirio ndeto-ini ino. It is not in the interest of this government or this administration to do politics or to do a political ping pong with opposition leaders and any other person on matter of security. Where there is complaints from citizens, we investigate and we deal with it. Ihinda-ini o riu uria wari mucirithania munene David Maraga guhitukira ndumiriri ni oritie President Ruto eherie mbiraru ici bururi-ini na ihenya uria kwahoteka. Noho o gukorwo kaunti ya Mandera ni undu uragarara wiyathi wa bururi na ni ugwati kuri ugitiri wa bururi na gatiba. Maraga oho ni oritie bunge ya bururi yurie President William Ruto aheane gitumi kia uria mbiraru ici cigirire bururi-ini wa Kenya. Giribotera Kameme TV. Ritwa riakwa ni Mubi Wachege. Tukihugukira riboti nigi ministry ya ugima wa mwiri ni iranire gutire thibitari iri cerithagirio marihi-ini ma mbeca cia rungu rwa mubango wa SHA. Minister ugima wa mwiri Aden Duale no heanite ndumiriri no thutha wa kugia na ndudu na urugamiriri wa thibitari wa St Mary's Mission mwena wa Mumias, umwe wa mathibitari maria mokiriire thirikari ni gucerithiria marihi. Uge wa Duale ukite thiku imwe kuma aneana fairo ya makiria ma ngiri imwe cia mathibitari maria marathuthurio ni kungumia marihi ma SHA. Mwaura wa Ndung'u na riboti makiria. Thutha wa gucemania na urugamiri wa thibitari wa St Mary's Mumias Mission Hospital kumenya uria muigana wa ciringi milioni 98 thiri wa kuma mweri wa Dithemba ya mwaka muthiru ukurihwo, Minister wa ugima wa mwiri Aden Duale ni ahete a Kenya mwihoko wa motungata ma ugima wa mwiri hatari na magesha. Ukienda kwa public health facility ile ya dispensary, health center, sub county, outpatient, it is free, but you must register with SHA. Usiende kwa hospitali ya governor useme ati waziri na rais wamesema ni free na hujaregister na SHA. Hahona ni aikari ya Mumias ikoretwo iri kuhingwo thibitari uyu ndu uria uguciriirie uteti, no riu Duale arauga uteti uyu ni ukwaga gwa kuhurirwo amu iguru wa ciringi milioni 98 thirikari ni ikurekeria ciringi milioni 14 ingi iguru wacio. From where we sit has not been closed by SHA, has not been closed by the regulator, Kenya Medical Practitioners and Dentists Council. Their license is valid, has not been closed by the Digital Health Agency that controls the system. So from where we sit, St. Mary Hospital has all the valid licenses. Kaunti ya Kakamega ni mwe ya iria ngumire ni gucererwo kwa marihi maya, no Duale arauga mutambo mweru uria ukuanitie kihiri kia mogaruruku motungata-ini ma SHA gutire ndururu kana dawa cia a Kenya ikurikiriria mihuko-ini ya aturianime. We have so far received a level 2 and level 3s. We have received 75 million Kenya shillings, and what is pending is 72 million. For level 4, we have received 119 million. What is pending is 55 million. We have a very watertight, solid system. And I want to tell the people of Kenya from Kakamega here that we are not playing games. We are ready, willing to answer any question. And that is because of the system that we have built. So it can detect fraud. Ihinda-ini riu mathire maria maumanite na mutaratara wa tene wa NHIF ma muigana wa ciringi bilioni 5.3 ni mekurihwo wona bunge yahitukia bajeti ya nyongerera.
Gukire ogwo atongoria a makanitha ni moritie ministry ya ũgima wa mwĩrĩ igĩrĩrĩkage tene maũndũ mataneha amũrĩre motungata ma tharara nĩ mũkenya ũtarĩ na gwa kũrora ũthĩnĩkaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Munyabari wa bajeti Margaret Nyakango riu ni ahithũrĩtie atĩ thingira wa iregi ũrahũthagĩra ciringi kana kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 2.2 harĩ o mũthenya harĩ gũcaba kandi cia kũnyita andũ ũgeni na maratathi mangĩ warĩ mũigana wa ciringi mirioni 817 iria ciahũthĩkire mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2024 na 2025. Ningĩ riboti ĩno no ihithũrĩtie atĩ atari a President William Ruto mahũthĩrire kĩgĩna gĩa ciringi birioni 1 gũkũ thingira wa iregi ũkĩhũthĩra ciringi birioni 12 maũndũ-inĩ matiganĩte. Mwandĩkitwo Bataru wa Mwangi nĩ ũratambũrũkia riboti ĩno makĩria. Thirikari ya Kenya Kwanza gũkorwo ĩgĩtarĩria ũrĩa ĩkuoya makinya ma kũnyihia mahũthĩro matarĩ ma bata thirikari-inĩ. Rĩu mũtabarĩri wa bajeti Margaret Nyakango nĩ arekereirie riboti njerũ ya kuonania ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ hatarĩ ũigĩrĩrĩki harĩ mwaka wa kĩgĩna wa 2024-2025. Harĩ riboti ĩno mamwe ma mahũthĩro ma bajeti makarahũra ciũria kĩondorita kwa mũhiano wabici ya President ĩkĩhũthĩra ciringi mirioni 817 na gũcaba kandi cia kũnyita andũ ũgeni mĩcemanio-inĩ ya thingira wa iregi ũndũ mena maratathi mangĩ. Ũarĩ kuga atĩ gũcaba maratathi kũrahũthagĩra ciringi mirioni 68 harĩ o mweri na ciringi mirioni 2.2 harĩ o mũthenya. Ningĩ ũramati wa thingira wa iregi ũkarehe thimũ ĩtarĩ mũthimũri ũkĩhũthĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 12 harĩ mwaka mũhĩtũku. Ciringi mirioni 399 ikĩhũthĩka na mĩako ĩtathiraga ya kwagĩrithia mĩako ya thingira wa iregi. Gũkũ nacio ciringi mirioni 540 ikĩhũthĩka na kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩhagwo ma President na nini ya wa hau kabere. Ũhũthĩri ũngĩ wa kwarahũra ciũria nĩ wa atari kĩondorita arĩa makoretwo makĩamũrwo nĩ President William Ruto arĩa marĩkĩtie gũthethera kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 1 atari ya President maũndũ-inĩ megiĩ Kenya na bũrũri wa Sudan makĩhũthĩra ciringi mirioni 62 gũkũ atari ya President ciĩgiĩ ũrekeri wa ohwo makĩhũthĩra ciringi mirioni 46. Atari angĩ arĩa menyũrĩirwo keki ĩno nĩ atari maũndũ-inĩ ma kũhũrana na itoi arĩa mahũthĩrĩte ciringi mirioni 450, atari a kĩwonjoria makahũthĩra ciringi mirioni 97, atari a mĩbango ya thirikari makahũthĩra ciringi mirioni 150, gũkũ na atari a ũthũrimi wa honge cia thirikari makĩamũkĩra ciringi mirioni 251. O riboti-inĩ no ũngania wa magoti ũkaga gũkinyanĩra ũrĩa kwagĩrĩire kũrĩa rũhonge rwa ũngania wa magoti rwa KRA rwatanyĩte kũngania magoti ma ciringi tiririoni 2.7 ĩrĩ no ciringi tiririoni 2.6 cionganirio thirikari igĩcũngĩrĩrio gũkomberera mabilioni ma mbeca. Ona gũtuĩka thirikari na President William Ruto ũrĩa ũmenyitĩte rwathatha matironania itanya o rĩothe rĩa kũnyihia mahũthĩro matarĩ ma bata, motungata maingĩ ma thirikari ta gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ magathiĩ na mbere na gũkobobana. Kĩũria kĩnene nĩ rĩa atongoria magathengerera maũndũ marĩa matarĩ ma bata na kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa mbeca kũrĩa kwagĩrĩire. Mwathani agocwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Nĩ ngatho Bataru wa Mwangi nĩ riboti ĩyo na nĩyo tũgũkorwo tũgĩthũmũra nayo, ndũgagĩthiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria. Feel the pure, unfiltered power of football on Star Times. And he's Football as it's meant to be. That's the Bundesliga experience. Renew your subscription today at only 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder. Feel the passion, artistry, and strength. La Liga brings you flair and creativity of Spanish football. The rising stars of the Saudi Pro League, the high-stakes energy of the Saudi Super Cup, and the unpredictable thrills of the Carabao Cup. Renew your subscription today at only 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the Dish Decoder. Download the Star Times app to never miss a match, even when you are on the move. Star Times. Enjoy digital life. Stahili
app ĩrĩa ĩkũheaga iheo hau ta data bundles na cashback coupons. Nĩ ũndũ mũhũthũ, cokia ciũria o nini kana weke shopping duka-inĩ ĩrĩa njĩtĩkĩrie nĩ Stahili. Download app ya Stahili, ĩkĩra promo code Kameme TV na wĩhotanĩre pap na Stahili. Kiumia tabarĩra-inĩ ĩno tũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere wa gũkuonia marima ma kũrĩa nyũmba na buroti irĩ cia thogora mũbacĩrĩre ona cia mũikarĩre wa kĩroto gĩaku. Tũgacoka tũgakũiyĩra thiri cia ũrĩa ũngĩthakaria nyũmba yaku. Nyũmba ciĩ thoko cia mahinda maya, motaro, o ũndũ ũmwe na maũndũ marĩa twĩkaga ta First Avenue. No tũkũnyitaga guoko na gũkũnyitithania na ataaramu a waki ta acori a nyũmba, mawakiri, andũ a mbeca, gũtigĩrĩra ithuĩ ta First Avenue nĩ twakũhe thayũ wa meciria ũkĩhingia kĩroto gĩaku. We wĩna buroti na ũrenda kũrũgamia nyũmba ya kĩrĩu ya mahiga, containers, ona kana nyũmba cia modular cia gwakwo na ihenya, nĩ tũkũnyitaga guoko ikinya gwa ikinya. Na we wendagia nyũmba, tũkarehe magongona ma bus tour na masterclass series o gwaku nja. Wĩ mweke mwega wa gũkũrehera agũri maya na mangĩ maingĩ. Nĩ tũcemanie mũthenya wa Kiumia ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, na ũririkane ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Na o ta mũtugo, o mũndũ nĩ mũrore. Tugacokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro. Nĩ ngatho nĩwe gũkorwo twaranĩte hamwe na ithuĩ. Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja aronekana nĩ agũkorwo arĩ na kĩbarũa kĩritũ akĩgeria gũthondeka werũ ngwatanĩro gatagatĩ gake na MCAs rĩrĩ nao ambunge a Nairobi mambĩrĩirie kũmũtindĩka igũrũ rĩgiĩ ũthii wa nambere. Ambunge aya maugĩte atĩ Sakaja ndarĩ na wĩki o tiga gwetha njĩra ya kũrutithania wĩra na atongoria angĩ. Rĩrĩ ũhoro ũhithũkĩte atĩ gĩtũmi kĩnene gĩa gũthatia kũhagũrwo gwake kĩrarĩ nĩ kweherera gĩthurano kĩnini gĩa kaunti-inĩ ya Nairobi. Kĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio mĩhang'o ya kũgeria gũcokanĩrĩria ngwatanĩro gatagatĩ ka MCAs na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja nĩ thire na mbere. Ũmũthĩ mũcemanio ũngĩ ũkĩhanĩka thingira-inĩ wa iregi gatagatĩ ka President William Ruto, MCAs a Nairobi na Sakaja. Mũcemanio ũyũ ũrũmĩrĩire ũngĩ ũrĩa president aratabanirie na MCAs aya mũthenya wa ira, na kũrĩa arahinyĩrĩirie atĩ gũtirĩ na nabathi ya kũhũra ũteti wa gũthagathagia mĩhang'o ya Nairobi. Na riboti cia thĩinĩ ciugĩte atĩ president nĩ aratarĩirie MCAs atĩ gũkoretwo na mũthingitho mũnene wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ, na ũguo gũtingĩkorwo na kanya ga gwĩtĩkĩria Nairobi ĩthingithe kĩũteti rĩngĩ. Ithuĩ tũtiagũthurire ũtuĩke atĩ ũrĩa thekagĩra president kana Mheshimiwa Raila Odinga. Ithuĩ twagũthurire tondũ nĩguo ũthiĩ ũgatũtũmĩkire kana ũtuĩke mũtongoria witũ. There's so much that needs to be done, so let us pray that what the president and the Right Honorable Raila Odinga did gives him a lifeline, but that lifeline should not be taken for granted. He could end up back in ICU, back in HDU. Ambunge a kĩama kĩa ODM arĩa matabanirie mũcemanio gũkũ Nairobi ũmũthĩ maugĩte atĩ rĩu Sakaja ndarĩ na wĩki o tiga gwetha njĩra ya ũrĩa ya kũiguithania na MCAs nĩguo mũingĩ wa Nairobi ũthiĩ na mbere na gũtungatĩrwo. Embrace all your MCAs, work with them regardless of their positions, but also embrace the political leadership, the members of parliament, for you to see growth like any other county. So the sooner we sit down and get focused on the needs of the citizens of Nairobi,
the sooner we will be able to ensure that we can smoothly serve the people until the end of our term. No harĩ kĩrĩa kĩronekana ta kũhagũrwo gwa Sakaja kũraigĩte thirikari ya ũrũmwe kĩgeri-inĩ kĩritũ nĩ gũkorwo nĩ kũngĩrarĩ na mweke wa ithurano nini gũkũ Nairobi angĩkorwo MCAs nĩ mangĩrahotire kũhagũra Sakaja na mũnini wake, ithurano iria cironekanire ta cingĩrathagathagirie ũruti wa wĩra na hihi cihũthĩke ta rĩratiri ya gũthima icoka cia kĩũteti gatagatĩ ka mwena wa thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro. Nairobi has had many challenges before. Remember when Sonko was impeached? We had a lot of problems within Nairobi, and as the leaders of Nairobi, we want service delivery. The impeachment shows that there are things that need to be addressed. And all that needs to be addressed can only be addressed with the grassroots leaders. Ona gũtuĩka Sakaja nĩ ararutirwo magego-inĩ ma MCAs, ambunge matimũkinyũkithĩtie thĩ tondũ maugĩte atĩ nĩ nginyagia wĩra wa Nairobi ũrutwo makĩgweta tabarĩra cia waki wa barabara, ũtambia wa maĩ, ũheani wa irio kũrĩ mathukuru gatagatĩ-inĩ ka tabarĩra ingĩ, na ikinya rĩa ambunge aya kuongerera mũgambo wa ũteti-inĩ wa Nairobi rĩronekana ta rĩratiga Sakaja rĩ gatagatĩ-inĩ ka ihiga na handũ homũ, akĩgeria kũiganania ũrĩa agũcokanĩrĩria ngwatanĩro na MCAs na kũhingia ciĩranĩro cia ũthii wa na mbere Nairobi. Nairobi ĩno kwĩna thĩna wa ndawa, mathibitarĩ, barabara nĩ thũku, kwĩna ungumania mũingĩ, waga gũito nĩ ithogwo irima-inĩ kana ũtego nĩ mbĩa. Basarĩ itionekaga gũkũ bara andũ marathiĩ makĩũragagwo, maĩ gũtirĩ. Kindly do your work. We are looking at the roads, which even as members of parliament we passed the money. Na ona gũtuĩka aingĩ a ambunge na atongoria angĩ matiranyita mbaru Sakaja kũhagũrwo, kũronekana gĩkĩ tarĩ kĩgeri kĩngĩ Sakaja arĩirwo mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027, ũũ atĩ ona angĩkorwo ndakũhagũrwo, gũthurwo gwake gĩthurano-inĩ kĩnene gũkaringana na kana hihi nĩ agũkorwo ahingĩtie maũndũ marĩa maragwetwo nĩ atongoria kana SHA. And to the MCAs, hold your horses for now. Let's talk more. Let's embrace each other. Let's give the governor a chance. Muda ambao tuko nao kwa kufikia uchaguzi mkuu ni muda mfupi sana, na kwa sababu rais ametupatia maendeleo, sisi kama wajumbe tukishikana na MCAs nadhani itakuwa ni jambo mzuri. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Tũgĩtigana na riboti yake hani atĩ mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 38 nĩ ũragĩte mũtumia wake itũũra-inĩ rĩa Njirũ kaunti-inĩ ya Nairobi thutha wa gũkorwo na ngucanio cia kĩmũciĩ. Ibrahim Okanga arathecangire Eunice Wanjiku hwaĩ wa ira na kwa ihinda rĩrĩ ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi rĩrĩa ũthuthuria ũrathiĩ na mbere nĩguo ahingũrĩrwo thitango. Riboti ĩno tũtambũrũkĩirio nĩ Wambui wa Njũgũna. Mathaa igĩrĩ cia ũtukũ hwaĩ wa ira nĩguo Ibrahim Okanga aragerire ngero na kũraga mũtumia wake Eunice Wanjiku na njĩra ya kũmũtheca na kahiũ itũũra-inĩ rĩa Budalangi mwena wa Njirũ. Kũringana na aikari a itũũra rĩrĩ, famĩlĩ ĩno ĩrakoretwo na ngucanio na igeria rĩao rĩa kũmahoreria rĩraringire ihiga, kuona Okanga nĩ aramarutagĩra mũkana wa kũmagera ngero wona mageria kũingĩra nyũmba yake, magĩtarĩria matireciragia ngucanio ĩyo ĩrarĩ ĩcũngĩrĩrie gĩkuũ. Jana mwendo wa saa 11 hivi ndio walianza vurugu, ni bibi na bwana. Kama watu wa plot tukaenda tukawasikizanisha, wakasema wamekubaliana, wamesikizana. Mwendo wa saa 1 hivi sasa ndio tulisikia nduru imezidi. Wenye tulisikia nduru imezidi, kwenda kuchungulia mzee akasema mwenye atajaribu kukaribia hapa atamuua na ataacha amechoma ploti mzima. Mimi nikaambia wenzangu badala tuende huko tupigeni nduru. Hiyo shida hata siku ile nilikuja hapa ilikuwa last week but one. Nikaongea nao, bibi akawachiliwa akaenda. Si shida ati ya kwanza. Nĩ ndeto ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kamanda wa borithi sub-county-inĩ ya Njirũ John Owoth na kuga ũthuthuria wa gũkũrana kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie ngero ĩyo nĩ wambĩrĩirie, kũrĩa ningĩ orĩtie famĩlĩ kwaranagĩria na kũiguithania ithenya-inĩ rĩa kũgerana ngero. Watoto hawakuumizwa na hakuna mtoto ameumia. First born wake wawili wako PP2, aka kengine akaanza kwenda shule. Relationships are not the same.
mpaka ikuwe na dukuduku, lakini tunasema kwamba watu waelewane tu. Ikifika kiwango sasa mpaka mtu auwe mwenzake, then watu wawachane, mtu aende zake. Ikitulizwa na wananchi, village elders, my chiefs, wazee, na ikatae, then wawachane tu instead ya kuchukua maisha ya mwingine. Okanga ni arikitie guikio ngono na etereirie kuhingurirwo thitango. We'll know later what next and steps we can take so that we assist also those children, they are still young. Girifotera Kameme TV, Geto Wambui wa Njuguna. Borithi sub-county-inĩ ya Njiro nĩ mekĩte birigiceni na kũhota gũkũrana njama ikoretwo igĩthiĩ na mbere ũici-inĩ wa ngari na kũhithũkia ngari igĩrĩ cia ũici. Birigiceni ĩno ĩgĩtongorio nĩ maabitha borithi kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Kayole. Akiaria ndeto agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde OCPD wa Kayole John Owoth augĩte hĩndĩ ya birigiceni ĩno ekwĩrwo atatũ a ũici ũyũ maikĩtio ngono gĩcigo-inĩ kĩa Budalangi, Njiro, na ngari icio igĩrĩ mũthemba wa Probox kũhithũkio irutanĩtio. Owoth nĩ orĩtie mũingĩ wa mwena ũyũ kũnyitanĩra na maabitha borithi na njĩra ya kũmaheaga riboti nĩguo kũhũrana na ciĩko cia wĩkinaĩ. The way we are seeing it, these vehicles have been stolen. And we are getting information that someone was selling apple fruits, and the vehicle was stolen with those apple fruits, and some of the apple fruits you can see here. And that person is coming also to give us more information that can assist us what has been happening. Yes, we suspect there may be many, but that one will be investigated, and we are going to unearth what is the problem. Investigation is going on, and after the investigation is when we will know the source where these number plates were coming from and who brought them here. Gũkũ waki wa barabara nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru werekeire kwambĩrĩria rĩu aikari arĩa makũhutio nĩ waki ũcio kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lari kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ magĩte na gĩikaro kĩa mwanya na rũhonge rwa kũramata barabara nene gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo KENHA. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra tabarĩra ĩyo nĩ mambĩrĩria gũtarĩ na mũhĩnga oro wothe. Mwandĩki witũ kuma Kiambu Njaũ ya Kĩnuthia nĩwe wĩna riboti ĩno thutha wa gwĩkinyia gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Nĩ gĩikaro kĩa mwanya kĩrĩa kĩrehete hamwe aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Rari makĩria matũũra-inĩ marĩa matanyĩtwo kũhutio nĩ waki wa barabara nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru na ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa gũthaitĩra barabara nene gũkũ bũrũri-inĩ KENHA. Tabarĩra ĩyo ya waramia wa barabara ĩyo ya Nairobi gũkinya Mau Summit na ĩrĩa nĩ ya ũraihu wa kilomita 175 itanyĩtwo kwambĩrĩria mbere ya mũthia wa mwaka ũyũ. Sana nikigusia pande ya bodaboda, nimepeana recommendation watu wa bodaboda watengenezee barabara yao yenye surface lane yenye watakuwa wakitumia bila kusubuana na hizo magari zingine kubwa kubwa. Alafu tumesema pale Kimende, sana mimi nimetoka Kijabi ward, pale Kimende tuwekewe flyover ama hii foot bridge, sababu tumekuwa tukiandamana hapo, pamekuwa na accident mingi sana, imekuwa black spot, kwa hivyo tuwekee footpath. Muoroto munene wa gĩikaro kĩu arĩ gwetha mũtaratara mwega wa ũrĩa othe arĩa mekũhutio megũkorwo makĩeherio hatarĩ na ngucanio na thirikari. Tukijenga wanataka kuona imejengwa namna gani, wanataka faida gani itokee kutoka hii barabara. So we came to meet with the public, get their views so that when we go back to revisit and view the designs ambayo tunapata hivi karibuni, tunaweza ona mali tunaweza at least include maneno ambayo wametuambia tuyaangalie wakati tunaangalia hii design na wakati barabara itaingia stage ya construction and beyond construction. Ihinda-inĩ rĩu munini wa mũrũgamĩrĩri munene wa KENHA gũkũ bũrũri-inĩ nĩ akinyĩrĩirie atĩ nĩ megũkorwo makĩrũmbũiya mendekithia mothe ma mũingĩ nĩguo gũtigĩrĩra tabarĩra ĩyo nĩ yambĩrĩria na kũrĩkĩrĩrio wega. Hii barabara kutoka Rironi hadi Mau Summit on the upper road is 175 kilometers.
ile barabara ya chini 8 South kutoka Rironi hadi Naivasha ikipitia Mai Mahiu is 58 kilometers. Tunakuja kufanya expansion, kupanua barabara ili tupunguze accidents na that are happening on the road, na hii congestion ambayo huwa imekuwa perennial. Kila wakati unasikia watu wamelala kwa barabara. Kwa hivyo tutafanya expansion, tufanye barabara kuwe 4 lanes kutoka ile 2 lanes ambayo tuko nayo wakati huu. Mweneni wao amwe aikari aria megwikinyitie makiuria waki ucio twarithio na mbere na njira njagiriru niguo gutigirira biacara ciao ni ciarumbuyo kuona nikuo marutaga uboco wao wa o muthenya. Kuna watu wanafanya biashara karibu na barabara na pengine wameguswa na hizi barabara sasa. Tungetaka hao watu wa biashara wasitupwe hata baada ya barabara kutengenezwa, na wao pia wafikiriwe, kwa sababu hata nao wanaendeleza kukuza uchumi wa nchi yetu. Ningĩ nĩ mathingatĩte Ken ha gũtigĩrĩra ona ndaraca cia andũ a magũrũ onacio nĩ ciakwo tabarĩra ĩyo ĩgĩkinyanĩrio. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Riboti ĩyo ya Njaũ nĩyo tũgũikĩria nayo, ndũgagĩthiĩ kũraihu, nĩ tũgũcokereria twarĩkia gũthũmũra. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619 hash. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Tugacokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ rĩa mũtambũrũko wa mohoro itikira gũtwarana hamwe na ithuĩ family ya mũirĩtu ũrĩa wahahamirwo kĩmwĩrĩ na thutha ũcio agĩcoka kũragwo itũũra-inĩ rĩa Mũgumo kaunti-inĩ ya Nyandarua. Rĩu nĩ hoete honge cia ũthuthuria kũrekereria ũthuthuria wao nĩguo kũmenyeke arĩa matabanirie ngero ĩno na mahote kũmũhurũkia. Maugĩte ciumia 2 nĩcio ithirĩte kuma rĩrĩa ngero ĩyo yatabanirio gũkũ ekwĩrwana magĩikio ngono nĩguo gũteithĩrĩria ũthuthuria.
Kuma hemeno ya gucakaya gikuo kia muiritu wa ukuru wa miaka 12 ya bo mucini uyu uria uri itora-ini ria Mugumo kaunti-ini ya Nyandarua riu ni ciumia igire ithirite na riu andu a family yake marenda uthuthuria urikirire niguo mahote kumuhe gitio giake kia muthia. Twina uritu munene muno tondu o rucini tukiraga tugoka guku hama ndiri ya mburwo riu ni mweri mugima urathii tutire nginya ona mbeca cia thibitari ona cia mocarĩ tutire ona nyina morini thibitari tukiraga rucini guthi kumurora thaa 7 ona hwaini. Andu a family no maugite mena mwihoko wa kuona kihoto kia muiritu wao thutha wa ekwirwo anaguikio ngono Wanjiru wa Shira uria ni mutongoria na mwonjoria Nyandarua akirutira kurugamirira ngarama ya wakiri Lewis Omkedi niguo kurumirira ciro cio. Amata ndiraigua ndina thina muno na ruo ruingi ni undu wa uhoro uyu tondu mwana uyu arari murere wega na ndarari na maundu maingi na ni aratunyirwo kihoto giake. Tingirahotire kuona wakiri ona tungiatura miaka igana tutingionera wakiri. Mwiri wa muiritu uyu uria urari muruto wa grade ya 7 thukuru-ini wa Mugumo Nyandarua onekanire ciumia igire thiru utetwo mugunda-ini wa gukawe gukirikana ageri ngero iyo mambite kumuhahama kimwiri. DCI wira uria marutite ni uhoro wa ma na kihoto tondu kinya riria mambiririe wira ucio ni turona wira ucio ni uroka wega na nguga ati CDI mathie na mbere na kuruta wira niguo mwana witu tuhote guthika turi na kihoto. Ihinda-ini riu family no ni uritie wathani wa matura kugacirithia ugitiri niguo kugiririria ciiko ta ici kuhanikira mundu oro wothe wa itura riri. Nitukuhoya all stakeholders maigirire uhoro uyu na matuteithiririe nigetha tumenye uhoro wa ma na mwana uyu athikwo na kihoto giake gitikahotomio nigetha agikwa niguka guthikwo uhoro wa mokoro menyekete na justice to be served. Ndoli ndirari ngaigua ruo ndilele muno ndaririkana na mama no cio ngai wa matuli ndari na nyina haha na nyina ari thibitari riu ri ndingenda kuigua atiriri ng'ania niwe tuti undu tukumwika tukumuigira ngai no thirikari emunyite emurie kiuria atiriri uragire mwana uyu ki uramunyitaga tondu gutia iritu na ni mwana wa cukuru. Tugakihoka family yo ni gukorwo ikiona kihoto kiao. Family ya Adwana aria makwirire mutino-ini wa mwaki uria wirikanaga wa mudirio ni ithe wao mwena wa ngurubani mwe ya kaunti ya Kirinyaga ni mahurukirio mwena wa Thiba. Igongona riri rikuhumbitwo ni ituria kieha family hamwe na arata magicakaya ikuo cia ciana igiri hamwe na aciari ao. Mwandiki witu kuma Kirinyaga Wainaina Wakiarie na ripoti ino. Tusimame. Kiharo-ini gia Kasarani wadi-ini ya Thiba mwe kaunti-ini ya Kirinyaga nikuo andu a family na arata megwikinyitie kugira uhoro family ya Julius Mwangi aria makwirire mutino-ini wa mwaki kiumia kihituku itura-ini ria ngurubani hindi iria nyumba yo ya mundirio mwaki giko kiria kwirikanaga giatabanirio ni ithe. Julius Mwangi wa ukuru wa miaka 63, mutumia wake Winnie Njeri wa miaka 49, ciana ciao Grace Wawira wa ukuru wa miaka 15 na Ivy June Njoki wa ukuru wa miaka 4, family rari hamwe na wendo thabari yao ikinya muthia kugira bara ya mucii na ciana ici cieri iroto ciao irakinya muthia. Gutigutungiwa tondu gutigutungicenjia tondu ni undu mwikiku na tutini itumi gitumi kina ngai na ni wange bota gututigithorania mbare yothe. Arutwo aria marathomaga na Grace Wawira wa ukuru wa miaka 15, Ivy June Njoki wa ukuru wa miaka 4 matingiotire kwiyumiriria kugira uhoro aratao.
family makiuga gĩkĩ nĩ gĩko kĩa matigire na kĩmako kĩnene metekũmenya ũrĩa gwathire na mbere mũthĩ wa Jumamothi mathaa-inĩ ma ũtukũ na gũcũngĩria ngero ĩno. O mũndũ atuĩke brothers keeper. Nĩ twatigĩrwo Sami nĩwe Samuel nĩ aracakaĩka gĩkuũ gĩa aciari yake ona na sisters ciake. Ti ũhoro mũnini na rĩu twĩ hamwe nake ona akĩonaga andũ ũguo nĩ akoretwo na kahinda kahũthũ. No thutha wa ithuothe gũthiĩ nĩ agũkorwo na kahinda karitũ mũno. Atongoria megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kĩama-inĩ kĩa DCP kaunti-inĩ ya Kirinyaga wa Ngeci wa Rũĩ makĩũria arĩa marĩ ihiko-inĩ kũgĩa na ũkiranĩrĩria na kwarania hĩndĩ ĩrĩa magĩa na ngũĩ handũ-inĩ ya kũgeraga ngero ta ĩno. Kwĩragwo mĩciĩ nĩ ndogo tiguo. Koguo kũngĩkorwo kuna kaũndũ ta kau niĩ no njũrie nĩ wega ũgakoragwo na mũndũ ũngĩbota kwaria nake na ngacokeria Ngai ngatho tondũ twĩna atungatĩri aba mbere na ndĩmacokerie ngatho tondũ nĩ njũĩ ũngĩthiĩ ũmwarĩrie ũmwĩre na kathĩna nĩ matũthikagĩrĩria nĩguo na mũgatwĩra twĩrutũrũre twarie tondũ ti andũ othe mangĩbota kũthiĩ therapist nĩguo. Mũciĩ nĩ kĩndũ kĩa bata na kũngĩgĩa thĩna thĩinĩ wa mũciĩ kaba mwethe njĩra cia ũrĩa mũgwetha njĩra cia gwĩka atĩa cia kwaranĩria na kũngĩre mabiũ aikorwo nĩ kwarema ambe othenge na ũrĩa ũngĩ athenge mũthiĩ mwĩcirie mũcoke mũcokanĩrĩre. Kanitha ĩgĩcakaya na family ĩno maugĩte nĩ ũndũ wa kĩeha kuona ciana nini ikĩrwo nĩ mĩoyo yao kuma na ngucanio cia aciari. Maũndũ marĩa mahithĩtwo ta maya ti maitũ na rĩu kwoguo ihoya rĩakwa nĩ maũndũ mau tũmakire tondũ nĩ twerwo haha nĩ mũtongoria wa itũra cibũ witũ atĩ thirikari ĩna maũndũ maya na gũteithia Sami kũhona nĩ gũkira maũndũ maya. Thabarĩ ya family ya Julius Mwangi mũtumia wake na ciana cio igĩrĩ kinyĩte mũthia mũthenya wa mũthĩ family ĩraikarĩte na mũthingi wa wendo na gĩkeno no maya mothe maratinio kuma na mbara ya mũciĩ handũ-inĩ ya Kameme TV kuma thibamu ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga icagũrũ-inĩ wa Kĩariĩ. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ ruorotete ateti amwe arĩa marekwĩrwo gũkorwo magĩkungia ũteti na gũthararia ũheani wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Kũratuĩka amwe ya ateti makoretwo magĩthondeka thinema cia ũrĩa motungata mathararĩte mathibitarĩ-inĩ mamwe na kwĩnyagia nenda-inĩ nĩguo gũthũkĩria thirikari ya Kiambu rĩtwa. Ũrũgamĩrĩri na rũhonge rũrũ ukiuga nĩ wĩhotorete kũgacĩrithia ũheani wa motungata kũrĩ mũingĩ. Mwandĩki Matthew Ndung'u na riboti ĩno. Kũrĩ na gĩkundi gĩa ateti kuma kaunti-inĩ ya Kiambu mehotorete gũthararia ũheani wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ya gũthondeka icanjama mathibitarĩ-inĩ na kũinyagia nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ũyũ nĩ uge wa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Kiambu Ndagĩtarĩ Elias Maina ũrĩa ugĩte ndegũkĩra rĩngĩ na kũhe ateti kamweke ga kũima mũingĩ kĩhoto gĩa kũheo motungata makinyanĩru. Maraheana karũgano atĩ anagĩra ciana mũciĩ no rĩrĩa kũronekire hinda rĩrĩ tita kũrahoteka na ihenya maretha ũrĩa megũteng'era thibitarĩ no matanakinya thibitarĩ nĩ ararĩkirie kũgĩa mwana. Koguo mwana ũcio araciarirwo matakinyĩte thibitarĩ. Ũyũ nĩ ũndũ ithuĩ twĩ mandagĩtarĩ tuonaga hĩndĩ na hĩndĩ. Ndagĩtarĩ Maina ugĩte nĩ mũtino ateti kũnyitana gũthararia sekta ĩno ya mwanya nĩguo gũkinyanĩria mĩto yao ya kũhaka thirikari ya Kiambu ndoro. Siasa cirutwo kuma mathibitarĩ-inĩ na irutwo kuma kũrĩ arwaru-inĩ tondũ kahinda gatarĩ gathiru mũno ningĩ nĩ tũrarĩ na kesi ĩngĩ ya mũtumia akadimitwo thibitarĩ wa Kiambu Hospital na thĩinĩ wa ithaa rĩmwe thutha wa adimitwo aihũririo mutandao-inĩ social media makiuga ũrĩa mũtumia ũcio aikarĩte thibitarĩ thikũ 5 ena mwana ũkuĩrĩire nda. Mũgarũ na thenema iria ikoretwo ikinyagio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, Ndagĩtarĩ Maina ahinyĩrĩirie mathibitarĩ mothe nĩ mehandĩte na motungata makinyanĩru nĩ maraheanwo ona thengia amwe a ndagĩtarĩ gũkorwo maigĩte mĩro yao thĩ magĩtetia gũcererwo kwa mĩcara, rĩera rĩũru mathibitarĩ-inĩ hamwe na maũndũ mangĩ. Thibitarĩ maitũ ma Kiambu atĩ kwĩna mũgomo na matiraruta wĩra
na nĩ ndĩrenda gũtheria njuge mandagĩtarĩ aitũ othe nĩ mararuta wĩra, no harĩ gakundi kanini kama mandagĩtarĩ anini arĩa meĩtaga union matigire wĩra makĩaga kũroka wĩra, na nĩ twoete ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa gũtigĩrĩra nĩ twama replace. Na mtu alinichukua video na hata sikumuona na simjui ni nani, ananiweka kwa mitandao, ana divert namba yangu kwake, ananikulia kwa jina ya mtoto wangu. Aondoe hizo vitu kwa sababu hiyo sio njia mzuri. Nĩ orĩtie ateti gũtiga gũtua sekta ĩno itharaita rĩa kwĩmathĩra ngumo, no manyitanĩre na thirikari ihinda rĩrĩ gũkinyĩria Wanjikũ motungata makinyanĩru. Nĩ twandĩka mandagĩtarĩ angĩ a kũruta wĩra ũcio nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ ũrigitani thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ mothe ma Kiambu nĩ ũrathiĩ ũrĩa wagĩrĩire. Noguo nĩguo kũrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Nĩ ngatho Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua na riboti yo kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩyo yatũtirihĩra gĩkũnjo kĩa mbere. Nĩ tũgũcokereria wona twathũmũra thĩinĩ wa gĩkũnjo gĩa kerĩ tũingĩre iharo-inĩ citũ, ndũgagĩtegetũre mũtambo ũcio. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa